Uyu nĩ mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte arĩa macokanĩrĩire haha thutha wa ũhoro kũhithũka. Kwĩna mĩĩrĩ ĩikĩtio irima-inĩ rĩrĩa nĩ rĩa biti 70. Mĩhang'o ya kũruta mĩĩrĩ ĩno ndiuma mĩhũthũ, ĩndĩ ũnyitanĩri wa honge itiganĩte cia ũhonokania nĩ mahotire kũrutwo, gĩko kĩrĩa kĩhahũrĩte mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene. Tũmakĩte mũno itũra rĩrĩ tondũ tũtitwona ũndũ ta ũyũ rĩngĩ na tũgayo tũna kĩeha kĩingĩ. Kuo tũkwenda thirikari tũcurikĩre ona ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na kũu mbere ndũkoyo o ũguo tũhũ. Nĩ tũigua twĩna kĩmako kĩnene mũno tondũ wa maũndũ marĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ security thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ tuona ta ĩna gathĩna hanini. Mũingĩ ũyũ ugĩte gĩko ta gĩkĩ gĩtirĩ kĩahanĩka gũkũ rĩngĩ, na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ arĩa moragĩtwo marekũĩra nĩ aruna ao, na kũringana na riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi nĩ atĩ marekũa mwĩrĩ ũmwe nĩ wa mũtumia ũrĩa nĩ mũrutani ũrĩa wĩrĩga kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga, na igĩrĩ rĩa kũmwetha rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga. Ũcio ũngĩ naguo ũrerĩkana nĩ wa kairĩtu kanini ga thukuru. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari gwĩtĩkĩra gwatha andũ othe arĩa marĩ na marima matigĩtwo theri mamathike, kuona ona tiga nĩ ũthuthuria mũhiũ wa maabitha a ũtuĩria gũkũ, andũ aya matingĩkamenyeka kũrĩa mathire, gĩko kĩrĩa matangĩenda gĩcokere rĩngĩ. Na tũgacoka tũkehoya andũ arĩa mena marima marĩa matarahũthĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Rusunga sub-location, andũ acio marore marima macio mao, no korwo matirahũthĩka macirwo na njĩra njega kana mathikwo biũ korwo matiratũmĩka. Namo marima marĩa mũndũ enjete gwake kana agakora akĩgũra mũgũnda agĩkora marima menjetwo, marima macio mũndũ athike nĩgetha ũndũ ũcio ndũgekĩke thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩngĩ. Andũ aya erĩ marerĩkana morire mĩeri ĩtanyihĩire 3 mĩhĩtũku, na mageria ma kũmetha matigoretwo magĩciara matunda oro mothe, na ũmũthĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa kũra kwa mũtumia ũmwe gatagatĩ-inĩ ka aya erĩ erekerie maabitha borithi nginyagia irima-inĩ rĩrĩa maikĩtio thutha wa kũragwo. No twĩhoe thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩcugurĩkĩra maũndũ maya ĩcugurĩkĩre na njĩra ya kĩhoto, nĩgetha ona mũndũ ũrĩa wothe ũngĩcoka gwĩciria ũhoro wa gĩko ta gĩkĩ akorwo agĩtigĩra. Aikari aya nĩ maikĩtie ihoya rĩa kũgacĩrithĩrio ũgitĩri ona makĩria nĩguo ciĩko ici cia magigi itikahanĩke rĩngĩ, na ningĩ marenda arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia ma gũtabania ngero ĩno matacũkĩrio makinya mahiũ ma watho. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi a Nyahururu, rĩrĩ nayo mĩĩrĩ ya aya erĩ ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya Nyahururu yetereire ũthuthuria wa post-mortem. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Igwa Mĩtĩ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.